delivery of services. Kuringana na Ngabana wa Kiambu Ngabana Wamatangi, riria aingirire wabici mweri wa kanana mwaka muhituku, atitikire murigo wa mathirĩ ma mbeca itanyihĩire bilioni 7 iria cirarĩ cia thirikari hituku, oro hamwe na murigo wa mĩcara ya aruti a wĩra kauntĩ-inĩ, ndeto ĩrĩa yanakorwo ĩgĩkururia uruti wa wĩra kauntĩ-inĩ ĩno. Wengi ambao wanafanya kazi hapo, unasikia mtu alileta vitu 2017, 2018, 2021 hawajalipwa. Deni zenye nilichukulia hapa mzigo kubeba, nilipoingia hapa mwezi wa Agosti 2022, nilitwikwa mzigo ambaye nimeubeba wa 7 billion hapa. Huo ndio ule mzigo nilibeba. Ona kuri oguo, thirikari ya kaunti ya Kiambu ikoretwo ihenya-inĩ rĩa kwamba kũnina mathirĩ maya na nĩrĩkĩtie kũrĩha bilioni 2 gatagatĩ-inĩ ka bilioni 7 iria irarĩ thirĩ-inĩ wa ene kandarathi itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Sasa vile tunaongea na nyinyi, tumepunguza. Mkiangalia hata kwenye mitandao na report ya control of budget tumepunguza. Sasa tuko kwa 5 point something billion. Si tumesonga. Wamatangi ugite tukiuga ni gukinya mwaka wa 2024 thirikari yake ni gukorwo irihite mathirĩ maya na makiria kumatia ndugu gatagati-inĩ gake na ene kandarathi. Augete kiumia githiru ararĩhire milioni 374 cia arĩa manarutithania wĩra na thirikari ya nahau kabere, na oho ena mũbango wa o mwaka kũrĩha bilioni 2 nĩguo kũhũthahũthia mũrigo wa mathirĩ na gwĩkĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Juzi nimelipa karibu milioni 374, 374 million nimelipa juzi. Hiyo ni deni ambayo mimi sijai kuishika, na hata sio mahali kuna kidole yangu kama governor nimewahi kuweka. Lakini wananchi wanatoka kila mahali. Governor, hii nilileta, nasema dhibitisha. Inaonekana ni ukweli. Mtu alileta, hakulipwa. Mwingine alikuja akafanya supply, hakulipwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.